nĩ mana kwa magoti rĩu ta mũndũ ũcio ũgwĩtwo Sudi nĩ ũkũmenya mũtaratara wake wa mĩkĩre yake kuma tene ũrĩa gĩkoretwo akĩhana rĩu ndigwĩciria ta gũkũ gwitũ gĩbũrũri-inĩ nĩ andũ atongoria nĩ mũthuri ũngĩtũma nĩ ũgũthiĩ kũra athuri acio mena ciũria nyingĩ mũno makĩũria tũmĩirau tuge thĩinĩ wa thabarĩ na mĩkĩre ya maũndũ maya ma deputy president nĩ wega mũno amenyerere na mũndũ wĩtagwo Ruto na mũndũ wĩtagwo Ruto rĩ Ruto tuge Kenyatta president wa mũhuro kuira gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta tondũ ona gathagathago kĩu Ruto atũraga makwa na which I believe kĩarĩ gĩthagathago gĩa gwĩtũma tondũ rĩmwe mũndũ nĩ ekaga ũguo tondũ maita maingĩ tũcokaga tũkaiga president wa twĩ nake rĩ gĩciaca rĩ ti mũndũ ũkomerera mũndũ ũkũhota kũmenya maũndũ na nĩ mũndũ ũkũhota kũbanga tũmaũndũ harĩa mbere-inĩ ũrĩa hagaikara na akageria agakorwo kahana koguo na andũ marĩ na mũnene wake Uhuru wa Kenyatta nĩ ageragia gũkirĩti kĩũndũ kĩonekane tarĩ guo agacoka agagĩtũma na executive rĩu nĩ athiĩ akiugaga atĩ ũrĩa kũhana ũrĩa hinyĩrĩirio no harora wega andũ arĩa mahotaga kũrora maũndũ wega thĩinĩ rĩ monaga hatirĩ ũndũ harĩ nĩ ũrakirĩti maũndũ marĩkũ tondũ rĩu okorwo nĩ ta icio atũgwetera ũhoro wa budget wabici yake